Munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua ni ateteirwo ni atongoria matiganite kuma gitaro-ini gia gatagati ka bururi, makiuga ni abatie kuheo gitio kiria kimwagiriire. Makiaria mari igongona-ini ria mathiko mwena wa Mukurwe-ini, kaunti-ini ya Nyeri, atongoria aya, aria ni hamwe na mũmbunge wa Mukurwe-ini John Kagucia, ni mamenereirie uria honge itiganite ikoretwo igicokeria munini wa president, kuona akoretwo akiheana uhoro wa ma kuri muingi uria bururi ũikaire. Nĩ tũramenya kwĩna institution nyingĩ ira mismanagwo na atongoria acio matirenda ũhoro ũcio ũgwetwo kana wario na wario. Hĩndĩ ciothe marathiĩ magathĩti-inĩ na marendio-inĩ na ma-TV-inĩ gũthiĩ gũkararia na kuga ũguo tiguo kũrĩ. No nĩ tũrenda kũmera nĩ mekũbatara kũmenya atĩ maũndũ nĩ macenjetie na rĩu ũhoro wa ma nĩguo ũrĩaragio. Andũ a tũhete wĩra ta andũ a Kenya nĩ president na mũnyinyi wake. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa tũkũigua andũ makĩmacokeria, nĩ tũraigua magĩtũnyarara, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũmathurĩte. O ndeto iria mararia na Rigathĩ wa Gachagua aragĩa na thĩna na andũ amwe arĩa me thirikari-inĩ, tondũ mamenyerete kwaria ndeto cia maheni, tondũ mamenyerete ndeto itarĩ nũngĩrĩru. Atongoria aya nĩ mokĩrĩire ũrũgamĩrĩri wa kambuni ya ũkui wa ndege ya Kenya Airways thutha wa gũcokeria Rigathĩ thutha wake kuga ĩthiĩte hathara nene nĩ kwĩgwatĩrwo kĩa hinya nĩ thirikari ĩrĩa ĩrarĩ ho, ũndũ ũmwe na bengi ya Central ĩgĩkararia mĩario yake ĩrĩa augĩte bengi ĩno ndĩrĩ na mbeca cia kuma mabũrũri-inĩ ma nanja iria cingĩhũthĩrwo kũgũra maguta nja wa bũrũri. Andũ a KQ makiuga atĩ nĩ marenda kuongererwo mbeca, makuĩte bilioni 63 cia andũ a Kenya, na no marenda kuongererwo mbeca ingĩ, na nĩ marahetwo bilioni 10 oro rĩu ha ica ikuhĩ, na gũtirĩ ndege yao ĩthiaga tũhũ, nĩ marĩhagia ndege, na no mahathara maramĩki na magacoka makenda gũkararania na deputy president. Nĩ tũraigua magĩtũnyarara na tũngĩenda mahe deputy president gĩtĩo. Mũndũ ũkũigua nĩ aragĩa na thĩna na kwaria kũrĩa kũrario ma nĩ deputy president, wĩra mũhũthũ mũno nĩ gũtiga wĩra, nĩgetha tũgĩe na andũ arĩa mekũhota gũtwarana na kĩoneki gĩa President William Ruto na mũnyinyi wake. Seneta wa kaunti ya Nyeri na mũrunawe wa Nyandarua nĩ maugĩte atongoria a honge ici mabatiĩ gũtacũkĩrio makinya, arĩ hamwe na kũgĩa na gĩikaro mbunge-inĩ nĩguo icokie ciũria nditũ kũrĩ mũingĩ wa bũrũri, makiuga no nginyanagia honge ici ithũrimwo.